Yes. Zile mwana wigira matatu nari uhoro wa matatu. No menyagira matatu wega. Special ya haruka haria banga-ini. Iyo ko guthina mwena wa Thika Road. Yes. He matatu wingiraga. Iyo kioneka yuma sawa. No ya rurumio ri. Waigua mwithukireri ni wategia kugia nganja. Kwanza wekengo matatu ya harukio haria banga-ini ihurwo free. Yoka kombatira haria muthaiga siku akaga. Ndio Athii. Waririkana thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere yanyu ukambia mahoya yale wera ndereba niki we wase waikoroka saveni ngeke kaigwa wirathie na mai uri andu arugongo maugaga wirathie na mai isi matata icio ri ni ukora ni prepare mind anywhere between the road it can break down nikoragwo ui isi we guthukirwo kwa matatu cia commuter service and it is very inconveniencing especially rush hour totoro ikoro igirie matatu mwiki ithukire haria service it is highly likely almost likely you will walk wanja rucini isi rocini ngari ciothe ciroka cieke gutire murengo ciroka cie cuma ciroka ĩ cuma wikaraga hau ikangareka akagwa rungu kidogo makona thina ucio ri ni urabatara serious attention kaigua mwira na ndo me ntaito benuga turugamirie ngari tutumanire ngari kangari kinya handu ria thia kura miandu acho atano megwitikira gucokerio thi ya nuthu inyuage mugututhe line mukigwa to mchokire mundu hapa ni 30 bob dhate kudha isibe sasa ni dhate wewe ni dhate hata uliza huyo kwa barabara hapa ni dhate hapa ni dhate hakuna nini sasa fofote mnaulizwa chwani ya nini hapa ni dhate si hata mshafika ukero wewe Akero kaje wira wako munyitithania kuna dhate yako ya huyu na ya huyu patie usara omba upatie kinde umuye na umdunga nini ninchi una mdunga talata alafu usu bakina inganga ye inganga ugawie una murumana ira ginya haria dibitare madhare tutuka tukoro hau wofuja mwenye duka acha kusaidia na macoins no rona ni murenge ni ithari agacari kibago kiu mwenye duka rake kauga atiri labda mnunue soda rumwaje kunena muri andu atano ri soda ya fote riu mwambe munane ici na mujie pameondoka kuburi hao ikaraga woguo kona arugiraga tho nake ohoro yutho ohoro ikangari no irawi kona riu athara no iranyi aka by time kama no rerie sana kikure huo guneko na tu ni thimo kama yo kifuniko redio taiko wapi saa dakika 3 kya nduthi oya nduthi we wisafi mwana uyu ungiugora thiuruka wagithire hesabu gwika atia okare ithio jaro na ni kuri andu omu yes ni kuri andu marega kuma hau ona tiga kuma hau kwe mundu tauma gwikara ihinda rikana atia ona ngothure kinya thaa 8 ni kuri andu omu sisi andu mareha thina makamobilize andu getikire turakuo wana hatu tutumirwo ngari ingi andu ndoki taigora na mwehere ke mundu mwarie
Mamudi yani maigihire muno. Ngora. Nyamu no nikatau. No na siri the head. Aha, no harareka. Nyamu ino ri. Mandire ko to pragi ici tireikia mwaki. Igora pragi. Ngora kauga. Eti pragi ngena be gadi. No oxygen sensor. Oxygen sensor le goto igora jamaa frana. So tiraha. No gweka andu ngari ikimũthũkĩra ebidi mũteithanie inyuothe muonganĩrĩre meciria. Yes. Mũthuri mũraga kuga atĩ na inyuĩ atumia nĩ mũkirie mũno. Nĩ inyuĩ arũme. No gũtirĩ ũndũ mũrakaragia. Yes. Ta mũngĩria raithi ngari ona ti gũthũka ĩgũthũkĩte. Nĩ irũri. No nĩ moĩ nginya kũriha mũndũ. Tene maguta ĩrengire. Mwoga kwa ngari ndĩrĩ maguta. Acha bora fai. Ora. Itake kĩndũ ĩraikia. Ngaikia na kĩmũtũ tindia ta igege. Ani maguta mũtarekĩra ngari. Ndũraka mũtako haki. Rĩra inyanya na bote na ĩni.